Kanitha wa Orthodox ni kanitha ũmwe gatagatĩ kaingĩ iria itigarĩte na wĩtĩkio wa tene. Kuringana na mũtungatĩri wa kanitha wa Mũgũga Father Evangelos Thiani, kanitha wa Orthodox nĩguo kanitha wa mbere biũ gũkũ thĩ, kuona nĩguo kĩhumo kĩa makanitha maya mangĩ ta kanitha wa Gatoreki. Ona mĩtugo ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo ya mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa kanitha, ũngĩmĩrora no mĩrũmĩrĩre mĩingĩ gũgũcokia mĩaka ya mwaka wa 100, 200, 300, 400, 500, 600, mwaka wa 1054 kana 1054 nĩguo kanitha ũrĩa ũmũthĩ twĩtaga Roman Catholic wetinirie harĩ ithuĩ. Ũgĩtinia na ũkiuga ndũgũtwarana na mĩtaratara itũ hĩndĩ ĩngĩ. Weĩta Catholic na ithuĩ tũkĩĩta Orthodox. Catholic nĩ kuuga kanitha wa thĩ yothe, na ithuĩ tũkĩĩta Orthodox tũkiuga nĩ kanitha ũrĩa wa ma. Kanitha ũyũ nĩ wa kĩmerera, kuona nĩ kanitha wĩna mĩkĩre ya maũndũ ma tene, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru, ta ũrĩa mũtungatĩri aratũtarĩria. Wokire mwaka wa 1929. Na tũtiambirie gũtuĩka Orthodox, twambirie na kwamba kwĩyeherania na kanitha wa Mũveveru, mainly Presbyterian na Anglican Church. Haha Thogoto Kikuyu niho ha mbere, na hau hangĩ nĩ kũrĩa Murang'a, Tumutumu na kũrĩa kũngĩ kũrĩa twetinirie. Na twetinia tũkĩambĩria kanitha witũ kuma hĩndĩ ĩyo, na no ithuĩ kanitha ũrĩa warũĩrĩire Mau Mau gũkũ Kenya. In fact nĩguo kanitha ũrĩa warĩ wa Mau Mau. In fact no ithuĩ Kenya tũngĩtĩra kuga nĩ twarĩ na mũtungatĩri wanyitirwo hĩndĩ ĩrĩa ya Kapenguria 6. Mũtungatĩri agatũtarĩria atĩ ikinya rĩa mbere nĩ kũhunjia mahunjagĩria mũndũ na akoya ikinya rĩake rĩa wĩtĩkio na gũtua kũmwĩtĩkĩra Mwathani Jesũ arĩ ta mũhonokia wake. Twambagĩrĩria na mũndũ harĩa nja ya kanitha, tũkamwĩkĩra mahoya ma kũingata Shaitani mũtũrĩre-inĩ wake na kũmũtua kĩũmbe kĩerũ na kũmwĩhĩtithia. Ũkaũrio ciũria ingĩ ũkorio ingĩ ũrorete mwena wa riũa kũrĩa rĩthũagĩra west, nigetha tuonanie kũu nĩkuo ndume ĩkoragwo nĩ Shaitani wa mũrega. Tũgacoka tũkakwĩra mũnyũrũrie na mũtue mata, tondũ tene mũthamaki ũngĩ amũtuire mata nĩ kuga nĩwe yamũrania. Mwĩtĩkia angĩkorwo nĩ mwana mũnini ta Makarios na Kyriakos, mũciari wake nĩ anyitaga itemi gĩbatithio-inĩ gĩake handũ-inĩ ha ciana. Shaitani nĩtwamũrega, nĩmwarega Shaitani, nĩmwarega Shaitani, nĩmwanyitana na Kristo, nĩtwanyitana na Kristo. Nĩ ũmwĩtĩkĩtie? Nĩndĩmwĩtĩkĩtie ta mũthamaki na Ngai witũ. Ugo ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie? Mwĩtĩkia arĩkia gũbatithio nĩ acokaga akenjwo rĩrĩ ta iruta rĩake rĩa mbere kũrĩ mũmũkũri. Gĩbatithio nĩ ikinya rĩmwe rĩrĩa mwĩtĩkia o wothe ageragĩra nĩguo etĩkĩrĩke kanitha-inĩ. Ũmũthĩ Kyriakos na Makarios nĩ marĩkia gũbatithio nĩguo matuĩke amemba a kanitha wa Holy Trinity Orthodox. Ngĩribotera Kameme TV, The Holy Trinity Orthodox Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjirũ wa Gatia.